Iki tariki 25 mweri wa kenda mwaka wa 2020 mwihoko wakwa no rathie na mbere na mihango yaku ya oro muthenya na muthenya waku ni mwega wetagwo furahi day ni nani hamwe na timu yakwa ni tuoka miarahoko ya muthenya umuthi nigetha tukurehere mohoro gitau kuringana na uria turathie na mbere tukimamukagira kuma kona citiganite cia bururi wa Kenya ni njitagwo kuria wa gicimo na tukwambiriria na kuria mwena wa Sagana na ni ati kuri na haho igomeire aikari ya Sagana kaunti-ini ya Kirinyaga egie mugunda uria makoretwo magiikara kwa ihinda kwambiriria kuirigwo ni ruhonge rwa reri gukirikana ati mugunda uyu ni wa thirikari. Mwandiki witu wa inaina wa Kiarie ari mwena uyu na riu ndirenda tunyitanire nake nigetha tumenyithie ndugamano eno ya mugunda ikinyite ko wa inaina angikorwo ni uranjigua geithika miaraho eno no tumenyithie uria maundu mahana. Mwena wa Sagana ino ni kaunti ya Kirinyaga kuria aikari makirokirwo ni ndeto ya kimako kuona ati nyanake cia NYS marokire kuiriga mugunda uria aikari aya makite gukirikana ati makite mugunda-ini wa reri kuringana na namba ya aikari aria megukorwo makihutio ringi ni umomorio kana kuria marero kwarikia kuirigwo gugukorwo gukimomoro no toria urona mbica iria iragukinyira imwe kwa imwe ni ati maya kwina matuka kwina nyumba iria aikari magikoretwo magiikara na ona nduka imwe ni kirikitie kuhingwo hihi angi magitigira ati ona nyumba iria makana biacara iria makoretwo magikihingurite ni gukorwo igigithukangio tondu matikiwe muthenya uria gugagikorwo gukimomorwo na niturakiraniria nao rucini rwa muthi na turenda kuigua hihi makaya mao ni mariku na tukwambiriria na chairman kana muikari giti wa aikari aya hihi akorwo agitutariria hihi ndeto eno ikinyite hana ni maundu mariku makoretwo magithie na mbere kujena maritwa maku no korwo ugitutariria. Njitagwo Waru wa Kahiga ndi muikari wa guku Sagana na ni chairman wa andu aria matuikite mahutitio ni reri na nitukorio ni kimako muthenya wa muthi ona muthenya wa ira na matuko mangi mahotukite hau kavera-ini tugioka tukiragwo ati kuria turi kwa reri no ithwe twitikitie ati kuria turi twaheirwo ni kanjo twina marwa ma allotment letters twina title deeds twina lease na riu ni turakigwa twina thina muingi tukarigwo kuria tukuroria family citu kana kuria awadi mugate witu wa muthenya korwo ri kiuma tondu turero guku ni thutha wa kuirigwo guku kurairigwo gugucoka hihi mecirie kuwa ikinya riu ringi ara gutuingata although ni tugeretie kwaria nao ni tumatumire marwa tugathie kwi wakiri tukamandikira marwa tukarikira PS tugacoka tukahe MD copy MD wa reri na tutire turona tutire ndaria tuhota gutucokeria marwa kana gutuita gikaro-ini tuikare nake no thiku ita ithano thiru kana inya thiru ni eriga gututumira mundu tugathie ku office-ini gwake kwa reri no ria atwerie wira wothe ni uguthie na mbere wa kuiriga despite ithio na iria kugena protest kiria tereire ni aheo directive ni MD wa reri riu ithio ni turakigwa tumakite tondu umuthi andu a reri borithi cia reri ona NYS megukusagana marathio na mbere na kufence wa mbere kindu kuma ria mambia kuiriga mweri wa June ria mambia guthiuruka guku andu aingi ni mathamirie koguo twina thina muingi ploti nyingi tire na andu ikari ni morite biashara ni icokete na thutha andu ni magite gia kuria na ni murona turae na ihinda ria gukorwo twina thina wa COVID-19 koguo guku kwina thina muingi muno andu gukorwo marenda gucokio hihi uhoro ucio wa kuhoya tutiraria hoi no riu tugakirigwo tugucoka twikete no tuhiana ta tugucokio aria haguthiaga kuhoya na uguo niguo turoria anene aitu kana he whoever is concerned okegerie guturuirira kana gutuciririra nigetha kiria gigitu tuhote gucokerio. Reke tukorwo tukiaria na ona uyu no muikari hihi ukorwo ugitutariria hihi mukoretwo muikarite guku kwa ihinda riigana atia ringi ukirereirwo guku na uku no kuo kiwe ari mucii ndenda ututaririe uguo. Kwa wale twajitagwo Samaro Kinathia Ng'ang'a na ndi muikari wa Sagana area no iroka kumomorwo yaheanirwo 1939 na aciari aitu makoretwo magitorereire guku tanie ni kugura ngurite na ndina miaka kuma 14 na kuma ria ndagurire plot na tukiheo maploti maya ni twathia kwa kanjo tukoria kana maploti maya ni genuine na tukarorerwo na tukerwo ni mega riu undu uria tumakitie kuma muthenya wa ira ni gukora ati kinya farafara iria thirikari yakire ni irairigwo ya rami undu ucio ungi uratumakia ni kumakane ati maburoti maya maturite maikarite andu kuma naitire mena miaka ta 30 kana 40 maciarirwo ciana igaciarirwo guku igaikara guku na riu ndagika eno ni kumomorwo kurenda kumomorwo kwa njira nguhi ndenda utwire kana ni mukoretwo mukirihira ringi kanjo he maundu tumacio mukoretwo mugika kuma hindi iyo yothe tukoretwo tukirihira kwa kanjo tondu twina allotment letter andu angi mena lease na angi mena mataito ma mwena uyu koguo tukoretwo tukirihira tutari na thina riu undu uria atumakia ni gukorwo ati NYS maiyurite guku
borithi cia reri ona cia thirikari igĩtĩkĩria andũ mambĩrĩria kwĩriga. Athengio muno uguo niguo maundu magĩikaire mwena uyu wa Sagana, no tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere kũrũmanĩrĩra na rũgano rũu, na mbica icio iragukinyira nĩ marori ma NYS marĩa maragĩthiĩ na mbere na gũgĩita mũthanga hihi ona maundu ona ikiria kana indo iria iragĩtũmĩka harĩ gũkĩiriga, na rĩngĩ gwakĩrĩgia gũkĩirigwo harĩ na makinya marĩa marerĩkana megũgĩkorwo magĩgĩtacũkio, no ihoya rĩa aikari nĩ atĩ ndeto ĩno no ĩkorwo ĩkĩingĩrĩrwo gatagatĩ nĩ thirikari na gũkĩrũgamio mũmori ũyũ na gũgĩkorwo gũkĩrĩ na mĩario. Mwena waku studio niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie kuma gũkũ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga. Egi Wainaina kuma Kĩrĩnyaga kaunti nĩ ũndũ wa riboti ĩyo. Tũgĩthiĩ na mbere mwĩroreri nĩ atĩ makĩria ma Akenya milioni 1 mayakũrwo nĩ mawĩra matukũ-inĩ megũka, o rĩrĩ kambuni nyingĩ cirageria kwĩyũkĩrĩria nao nĩ thutha wa ihinda iritũ kumana na kĩng'ũki gĩa COVID-19. Kũringana na ngwatanĩro ya andĩkani gũkũ bũrũri-inĩ, gĩcunjĩ kĩa 51 harĩ 100 gĩa kambuni gũkũ bũrũri-inĩ cirabanga kũnyihanyihia aruti a wĩra gwa kahinda ka mĩeri 6 ĩgũka. COVID-19 has wiped out 80% of all jobs created in the modern private sector, in the formal private sector, since the year 2015. The survey established that more than half of the private sector enterprises do not have resources to meet their staff costs. As the Federation of Kenya Employers, therefore, to our union counterparts, is that they should support the spirit of the Memorandum of Understanding, which we signed a few months ago, soon after COVID started, in April, I believe, when it comes to managing the labor costs, so as to enable enterprises to recover and maintain people in jobs. Innovative solutions towards supporting enterprises to realize a quick economic recovery. Some of the urgent measures that our members proposed that will have an impact on them include further reduction of corporate taxes. Mĩhang'o ya ũkui barabara-inĩ nene ya kuma Nyeri gũthiĩ Nanyuki nĩ ĩrathararire kwa ihinda, nao nĩ thutha wa atwarithia a boda kũhinga barabara ĩno nĩ ũndũ wa ũmwe wao ũrĩa wagĩte thutha wa gũkua athii erĩ mũthenya wa ira rũcinĩ. Wahua Ngũgĩ na riboti ĩno makĩria. Mũtwarithia umwe wa boda thoko-inĩ ya Chaka mwena wa Kieni nĩ orĩte na njĩra irĩ na kĩriga ndeto ĩrĩa yagithĩtie thayũ bamĩrĩ yake ũndũ ũmwe na andũ arĩa marutithanagia wĩra nake. Kũringana na ndeto ĩno, njoria boda taũni-inĩ ĩno nĩ matabanĩtie mũrũrũngano wa thayũ thoko-inĩ ya Chaka, makĩũria thirikari mateithĩrĩrie gwethana na umwe wao. Mũthenya wa Tuesday hwaĩ-inĩ mathaa 2 nĩho kĩrĩana kĩerĩ na makĩmũkombora makĩmũra amũtware na ũkariceni. So kumania na hau mwanake ũcio athiĩ, mũtumia wake ageria kũhũra thimũ gwakinya thaa ta 4 ũguo akĩrigwo nĩkĩ kabi yathira, akĩrigwo nĩkĩ mwanake atararacoka, agĩeterera hihi wa gũgĩũka, akĩhũra thimũ rĩngĩ akĩigua nĩ mũteja. Kumania na hau tũtirĩ tũramuona. Atwarithia aya maugĩte nĩ mageretie kũmũcaria nginyagia gĩthaka-inĩ, nginyagia rĩu matirĩ maramona, ndeto ĩrĩa ĩtũmĩte mahoye ũteithio kũrĩ thirikari na andũ a wendi mwega. So tũmwethete mũthenya mũgima ira na ũmũthĩ, rĩu tũkũhoyaga thirikari ĩtũteithĩrĩrie tondũ rĩrĩ andũ aitũ nĩ kũra marona na tũtionete mũndũ ũratũteithia mwena wa thirikari. So matwĩrĩra magũtũteithia tondũ thirikari nĩ ĩrĩ guoko kũraihu. Ũguo nĩwe tũteithĩrĩrie na mũndũ ũyũ oneke. Tũrathiũrũrũkire mĩtitũ ĩno yothe nginya gũkũ Mount Kenya tũrathiũrũrũka, na rĩu ũmũthĩ twatire nginya na gũkũ Sangare gĩthaka na tũtirĩ tũramũigua handũ. Kũringana na mũtumia wake Rose Wanjiku augĩte mũthuriwe aumire na agĩkĩra nguo cia kũmũgitĩra rũhuho na akĩoya nduthi o ta mũtugo gwĩthi na cara cia hwaĩ-inĩ, na kuma hĩndĩ ĩyo rĩu nĩ thikũ 2 thiru na ndarĩ acoka kũmuona rĩngĩ. Na nĩ mũico twarĩtie nake akiuma nyũmba thinacara oka haha nĩho ategagĩra, na koguo kuma hĩndĩ ĩyo ndirĩ ndamuona rĩngĩ na thimũ yake ĩkĩhora thaa 2. O atwarithia aya maugĩte ũgitĩri mwena ũcio nĩ ũkoretwo ũhagũkĩte, kuona ciĩko ta ici nĩ cikoretwo igĩtherema mahinda kwa mahinda. Thirikari itũ ĩteithĩrĩrie mũcĩrĩ andũ a nduthi tondũ rĩu marĩguthagwo gũkũ o ũmwe, rĩu ti rĩa mbere nĩ maroka makaguthwo magathiĩ. Ngĩribotera Kameme TV kuma taũni ya Chaka, gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kieni, kaunti-inĩ ya Nyeri, njĩcagwo Wahu
wa ngugi. Aya, tugithie na mbere ni ati aikari kuma itura ria Karisa mbere ya Ruguru kaunti-ini ya Embu riu ni matetete ni kumana na wagi wa mai gwa kahinda ka miaka 10 o ari ona thutha wa gukorwo magikirirwo itangi ria mai ni mundu wa wendi mwega uria wakuire tha na atari ararikia mubango uyu wothe wa kumekirira itangi riu na riu aikari aya riu ni makaire thirikari ya kaunti no makiuga ati matige uteti ende mambe maiguane na makorwo makiheo mai. Jerry wa Wambui ari na riboti ino. Nĩ kĩrĩro kĩa aikari a itũra rĩa Karisa gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa mbere ya Ruguru kaunti-inĩ ya Embu thutha wa kĩgirĩko kĩa wagi wa maĩ gwa kahinda ka mĩaka 10. Na wakaaji wa hapa aikari aya maratarĩria mekĩrĩirwo itangi rĩa maĩ nĩ andũ a wendi mwega kuma bũrũri wa Italy, no ĩndĩ ũrĩa watongoragia kũrĩkĩra gĩkuũ atarĩ ararĩkia mũbango ũyũ rĩu makiuga thabarĩ ndaya nĩ imanogetie. kuna jamaa alitoka Italy wakati alizuru huku kwa parish yetu. Akaanja Karisa na father alikuwa anaitwa Father John. Wakati alikuja tukamweleza tuko na shida ya maji. Wakati tulimweleza tuko na shida ya maji alikuwa anaitwa Godino. Akasema atatujibia maji. Tusaidike na maji. Tukachimba ya kwanza ikapoteza maji. Ya pili wakati tulikuwa chimba ya pili akaaga. Ciana cia mũndũ ũyũ wa wendi mwega nĩ ciaremereirwo gũtwarithia na mbere mũbango ũyũ rĩu makĩũria ateti mwena ũyũ matige kũhũra ũteti no ĩndĩ maigue kĩrĩro kĩao kuona na arĩmi arĩa marĩmaga na maĩ nĩ maracakaya. Kuchota maji tunatoka hapa kuma saa moja kuenda Sagana ni mbali hapa, sababu mtu akienda hata kunja kufanya kazi ingine. Hii mboga nimelima na tabu sana, hakuna maji na uangalie uone hii mboga inatakanga kukauka, hakuna maji ilikuwa mbali. Mwena-inĩ wake MCA wa itũra rĩrĩ Philip Nzangi augĩte nĩ gũkoretwo na ngucanio thutha wa matangi gwĩkĩrwo nĩ andũ aya wendi mwega. Kulingana na hizo records amepewa, tukileta sola hapa haitapiga maji because ile sola imewekwa mwanzo saa hii ilikuwa inakuja hapa, lakini maji ikasemekana ni kidogo, haiwezi tolewa na that sola, and that is how nilibadilisha, nikaambia chief officer wa maji kama itakuwa white elephant kuweka kitu mahali iwe haisaidii watu na tumetumia pesa ya serikali, basi tupeleke mahali pe. Rĩu kĩrĩa aikari aya marenda nĩ kwaũrwo mũrigo wa gwetha maĩ kũndũ kũraya. Maji mali inatoka ni mbali na watu wengine hata hawana gari za kubeba maji, hawana ng'ombe. Kwa hivyo tunateseka sana. Tumengeomba tuangaliliwe maslahi yetu. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Jerry wa Wambui. Tukima mbere tuthie kuria gicwa-ini nĩ ũtĩ ũmaramari wa ikundi cia wĩkinaĩ kaunti-inĩ nini ya Kisauni mwena wa Mombatha rĩu nĩ ũcokete na thĩ na gĩkĩro kĩnene. Mwandĩki witũ Ndegwa Gathũngũ arĩ mwena ũyũ na nĩ araranĩria na mũnene wa borithi mwena wa Kisauni ũrĩa ũĩkaine ta Julius Kĩrago, na rĩu ndĩrenda tũnyitanĩre nake atũmenyithie nĩ marĩkũ marathiĩ na mbere. Ndegwa geithĩka no tũmenyithie Kisauni kũhana atĩa. Thank you muno, urathie na mbere na kunyamukira na njira njega muno makiria kuma mwena wa gicua-ini na makiria ni thiini wa kaunti ya Mombatha, na kahinda-ini gaka ndi thiini wa gicigo kia ubunge kia Kisauni kana sub county ya Kisauni thiini wa kaunti ya Mombatha, kuria thiete na mbere na kurora maundu uria mathiete na mbere na kwigariura. Ni tuwe ati gicigo giki kia ubunge kia Kisauni ni giakoretwo kwa ihinda riraihu kigomeirwo ni uhaguku wa ugitiri, no kahinda-ini gaka maundu maroneka gukorwo mathiete na mbere na gucokereria na thayu muingi ugakorwo ukioneka o hamwe na ugitiri ukoneka gukorwo uthiete na iguru muno makiria guku ciiko cia umaramari o hamwe na ciiko cia andu kuhurwo kana kunyitwo ni itoi kana ni imaramari gukorwo uthiete thi muno makiria. Na niguo tutaukwo uria maundu mathiete na mbere na hihi kugarurukira ni gwenda tunyitanire na munene wa borithi sub county ya Kisauni niwe Julius Kĩrago akorwo agitutathaurira niki ruhonge rwa ugitiri mwena uyu
rukoretwo rukihinyiriria muno makiria tukiririkana ati Kisauni no ko gwakoragwo na nyanake ciaitaga wakari kwanza wakari wao guku kuria mathiete na mbere na kwagagia muingi. Naam, thengio muno ni kugitikira kunyitanira na ithuĩ haha Kameme TV. Nitũĩ atĩ kwa ihinda iraihu Kisauni nĩ irakoretwo ĩrĩ na ũhogoku mũnene wa ũgitĩri, no kahinda-inĩ gaka maũndũ maroneka gũkorwo mathiĩte o wega na makagarũrũkĩra kĩa wega. Hihi nĩkĩ rũhonge rũrũ rwa borithi mwĩkĩte? Kĩndũ kĩa mbere nĩ kwĩrutĩra kwa maofisa kũruta wĩra na haswa kũnyitwo mbaru nĩ aikari a Gĩcaũni. Tukoretwo twĩna ũnyitanĩri mũnene mũno na wananchi, maofisa arĩa angĩ a thirikari ta civil, sub chief, DO na DD. Tukoretwo tũkĩruta wĩra hamwe hakuhĩ mũno, na nĩkĩo gĩtũmĩte gũkorwo kwĩna ũgarũrũku mũnene wa ũgitĩri mwena ũyũ. Nĩ ũnyitani nĩguo tũteithĩtie na njĩra ĩyo nene ũguo. Na hihi ũnyitanĩri ũyũ nĩ ũroneka ta ũgũthiĩ na mbere kana nĩ wa ihinda? Nĩ ũgũthiĩ na mbere tondũ matunda ma ũnyitanĩri ũyũ witũ nĩ wonekete mbere na bara ĩno ya ũndũ marindi ndũngĩrahĩtũkire kuma thaa ĩmwe, no thaa ici andũ marathiĩ matarĩ na wasiwasi na kinya thaa 4. Nĩ ũgũthiĩ na mbere tondũ wananchi nĩ merutĩire na makauga matikwenda gũcoka harĩa marĩ matukũ macio ma hau thutha. Ndĩnama nĩ tũgũthiĩ na mbere kũnyitanĩra nao. Na hihi nĩ gwakoretwo na kĩrĩro kana inyuĩ mũhana rũhonge rwa ũgitĩri nĩ mwakoragwo mũkĩra aciari metĩkĩre kwaranĩria na ciana ciao iria ciakuruhanagio na ũhoro wa ũmaramari? Hihi aciari nĩ manyitĩte itemi harĩ kũgarũrĩra mĩtugo ya ciana ciao kahinda-inĩ gaka? Nĩ manyitĩte tondũ ũkũmenyeke atĩ ciana nyingĩ nĩ ikoretwo ikĩũragwo rĩngĩ rĩrĩa ciagĩkorerwo igĩka mĩtugo mĩũru, na rĩu aciari arĩa ciana ciao ciarĩ thĩinĩ wa ngurubu ĩyo aingĩ ao nĩ magarũrũkĩte, na kũmenyeke aingĩ ao nĩ manyitirwo na makĩohwo na rĩngĩ na makarĩkia kĩoho, no aciari makĩrutĩra gũcenjia tondũ kaba mwana waku muoyo gũkĩra ate muoyo. Koguo nĩ merutĩire, aciari merutĩire kũnyitanĩra na ithuĩ na kwarĩria ciana ciao. In fact nĩ gũkoretwo na aciari amwe arĩa makoretwo makĩrehe ciana ciao harĩ ithuĩ macarende nĩgetha maume thĩinĩ wa mĩtugo ĩyo mĩũru. Koguo aciari nĩ merutĩire na njĩra nene gũteithĩrĩria kũrehe usalama thĩinĩ wa Kisauni na pia gũcenjia ciana ciao mĩikarĩre yao na mĩtugo yao. Na hihi nĩ mũkoretwo mũgĩtabania birigiceni kana patrol o hamwe na mĩcemanio na aikari a Kisauni? Nĩ tũkoretwo na mĩcemanio mĩingĩ. In fact before maũndũ ma corona matanambĩrĩria tũrakoragwo na mĩcemanio ya baraza every week. No rĩu thutha wa corona rĩu maũndũ macio nĩ marehete thĩna kidogo nĩ ũndũ wa mũrimũ ũyũ. No twakoragwo na mũcemanio every week, that is ithuĩ DD chiefs na senior chiefs na wananchi hamwe, na kĩu nĩkĩo gĩtũmĩte wone kwĩna ũgarũrũku mũnene mũno thĩinĩ wa usalama mwena ũyũ wa Kisauni. Ngwĩciria kũrĩa gũkorwo twĩ hamwe andũ gũkorwo makĩaranĩria nĩkuo gũtũmĩte gũkorwo kwĩna ũgarũrũku mũnene ũyũ. Rĩngĩ makona thigari ti ũrĩa makoretwo makĩoywo, na ithuĩ tũgakorwo tũkuhĩrĩria wananchi makamenya, tũkahota kũma-understand. Na hihi tũkĩrĩkĩrĩria hihi rĩtana rĩaku kũrĩ aciari, na nĩ gũkoretwo na uge atĩ hihi no ũkorwo ũmaramari ũyũ ũthiĩte thĩ nĩ ũndũ wa corona kana nĩ ũndũ wa kĩng'ũki gĩkĩ gĩa COVID, hihi nĩma? Well, ũrĩa ingiuga nĩ atĩrĩrĩ, ona corona ĩtanambĩrĩria kwambe kũmenyeke atĩ na hau mũico-inĩ wa mwaka nĩ twakoretwo twĩkĩte mũcako mũnene mũno harĩ imaramari icio, na aingĩ ao nĩ twakoretwo tũmanyitĩte na tũkamatwara makohwo. Aingĩ a imaramari ũcio aingĩ ona ũguo tũrarĩ ndagĩka ĩno me thĩinĩ. Okay, gũkĩmarĩkirie kĩoho kĩa mĩeri mĩnini na makiuma na nĩ macenjetie. Koguo ndigwĩciria corona hihi nĩyo ĩragirĩrĩria ũmaramari ũthiĩ na mbere. Nĩ atĩ andũ nĩ merutĩire, nĩ hakoretwo hena ngũrani nene mũno na ũnyitanĩri mũnene mũno thĩinĩ wa wananchi, tondũ na tũkĩaria na wananchi nĩ marauga niĩ ndikwenda tũgacoka harĩa twarĩ. Nĩ monete tofauti ya ũmũthĩ na hĩndĩ ĩyo. Na hihi nĩ gũkoretwo gũkĩrwo atĩ imaramari iria ciakoragwo ikĩagagia mũingĩ thĩinĩ wa Kisauni nĩ ciũrĩire icigo-inĩ ingĩ cia gũkũ Mombatha. Hihi mũrĩ na hahũ atĩ ũngĩkorwo nĩ maumire gũkũ Kisauni hihi maiya gũgacoka? Ndĩna wĩtĩkia atĩ matikorwo kũrĩ arĩa makoretwo morĩte, tondũ ũrĩa njũĩ nĩ atĩ aingĩ ao nĩ twamanyitire, aingĩ ao me njera, na arĩa maumire aingĩ ao tondũ gũkĩrĩ maumĩte nĩ matigire mĩtugo ĩyo. Ũguo nĩguo gĩkwĩra. Koguo ndirĩ na wasiwasi kuuga atĩ maũndũ macio matigacoka rĩngĩ.
as long as wananchi nä merutĩire, aciari nä merutĩire gũcenjia ciana ciao na gũikara na kwaria na ciana ciao, na thaa ici ndirĩ na nganja, aciari nĩ makoretwo merutĩire na kwaria na ciao, nĩ makoretwo kinya magĩũka obici itũ magatwĩra mwana wakwa nĩ acenjirie, mwana wake ndekaga mĩtugo ĩyo rĩngĩ, na angĩnũtika mĩtugo ĩtarĩ mĩega he mwana nĩ makoretwo magĩũka kũrĩ ithuĩ na gũtwĩra bana mwana wakwa ndĩrona agĩthiĩ na njĩra ĩtagĩrĩire, no tũtikoretwo na incidences na ndĩna ma tũtigacoka hau twarĩ. Thengiũ mũno nĩ kwaranĩria na ithuĩ haha Kameme TV. Nĩ waigua uge wa mũnene wa borithi sub county ya Kisauni agĩtarĩria kuga atĩ ũgitĩri ũthiĩte na mbere na kũgitĩrwo kana kwambatĩra, kuona atĩ rũhonge rwa ũgitĩri nĩ rũthiĩte na mbere na kũnyitanĩra na aikari a mwena ũyũ wa Kisauni, akiuga ũnyitanĩri ũcio nĩ ũrehete kĩhonia mũno makĩria, akiuga atĩ arĩ na mwĩhoko ũnyitanĩri ũyũ no ũgũthiĩ na mbere, na korwo mũhũri wa mbica wakwa no akuonia nĩ atĩ mũingĩ gũkũ rĩu ũraikara ũtarĩ na hahũ, andũ nĩ marathio wega na barabara, na kahinda karĩ na hau mbere andũ matiahotaga gũthiĩ na barabara ũguo ta ũguo ũramona, maikaraga marĩ na hau, kuona atĩ matharĩkagĩrwo o ihinda o rĩothe nĩ nyanake ciĩthaĩte na mabanga, na ũguo rĩu ũguo ũkona atĩ andũ nĩ marahota gũthiĩ na barabara, kũrĩ na ciana, kũrĩ na athuri, kũrĩ na atumia matarĩ na hahũ magĩthiaga na mbere na maũndũ mao gũkũ wĩra-inĩ wao, ũguo ũkoneka atĩ onao marĩ na wĩtĩkio atĩ ũgitĩri nĩ ũcokereirie mwena ũyũ wa Kisauni, na ũguo maya no mamwe ma maũndũ marĩa tũgũthiĩ na mbere na kwĩra mwĩroreri wa Kameme TV ũrĩa maũndũ mahana kuma mwena ũyũ wa gĩcũa-inĩ na makĩria thĩinĩ wa kaunti ya Mombatha. Njokie Mwaro kũrĩ we kũu studio kuma kaunti 001, rĩtwa rĩakwa nĩ Ndegwa wa Gathũngũ. Thengiũ Ndegwa wa Gathũngũ nĩ ũndũ wa gũtũmenyithia icio kuma Kisauni, ũgitĩri nĩ wa bata mũno makĩria. Tũrekereria na kũrĩa kaunti ya Nyĩrĩ kũrĩa mbeũ njĩthĩ wadi-inĩ ya Iria-inĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Ũthaya kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ marĩ na gĩtũmi gĩa gũkenerera, na nĩ thutha wa kwamũkĩra ũteithio wa macini citiganĩte cia kũhingũra biacara ngũrani. Igongona rĩrĩ na rĩrĩa rĩratongoretio nĩ gavana wa kaunti ya Nyĩrĩ Mutahi Kahiga, mbeũ njĩthĩ aya nĩ maramũkĩrire indo citiganĩte, arĩa nĩ hamwe na macini cia gũthambia ngari, macini cia gũthondeka na njuĩrĩ hamwe na ingĩ nyingĩ, na kũrĩa ningĩ mathingatĩtwo gũkorwo makĩhũthĩra mweke ũyũ gwĩkũria kĩmũtũrĩre. Kĩrĩa ndingĩenda kũria na kĩa na iretu nĩ atĩ indo ici mwaheo nĩ mbeca cia mũingĩ, na no ikorwo irĩ cia tũhũ mũno angĩkorwo itigũthiĩ kũmũteithia na itigũthiĩ kũmenyererwo na itigũthiĩ kũruta wĩra ũrĩa ciagĩrĩire. Ndĩmũthaithe mũrute wĩra na indo ici ũrĩa kwagĩrĩire. Ndawarũkĩtĩire 2 million no nĩ ũndũ wa COVID yoka, rĩrĩa COVID ĩratũrengire mbeca cigĩũka cikĩreduce to 1.5 million. So kĩrĩa ngwĩka mwaka ũyũ, indo ici tũgũrĩte ũmũthĩ nĩ cia 1.5 million, event ĩno twĩnayo ũmũthĩ, no mwaka ũyũ ũngĩ no njũrie gavana witũ each ward atũhe mandatory 2 million per ward, na nĩ ndingĩcoka nyongerere ona akorwo nĩ ciakwa another 2 million, tondũ ũmenye twĩna challenge nginya cia barabara, kĩharo gĩkĩ no na nĩ tũirigĩte, ũguo twĩna kĩndũ kĩngĩ gwĩtwo harĩ indo ingĩ ciroka cia polytechnic no cia youth aitũ. Niĩ thaa ici kĩrĩa ndĩraheo nĩ gĩkũndeithia harĩ gwĩka zoezi na kũreduce mathaa makwa marĩ mũno, ngakoragwo ndĩ busy ngĩruta mawĩra ta maya ma gũthaka njorĩre ta njohi. Nĩ ndona nĩ igũtũteithia mũno kwagĩa na events, nĩ tũrĩ komborithagia na tũkahota twakomborithia mbia icio tũkaiga na saving account, na nĩ ngatho mũno tũracokia nĩ MCA witũ ona gavana witũ, nĩ maũndũ macio matwĩkĩire, nĩ matwĩkĩire maũndũ manene, tondũ ithuĩ youths nĩ maũndũ maingĩ mara happen on youths ta ũhoro wa drugs na kĩ. Koretwo tũmahete mwĩhoko, o rĩu nĩ kinyĩte kahinda ga kũmonia mwĩhoko ũrĩa menaguo thĩinĩ wa thirikari, no tũhote kũmahudumĩra, na nĩkĩo tũkĩte gũkũ tũkambia na wadi ĩno, na nĩguo tũmahe indo ici nĩguo mahote gwĩteithia, mũndũ ũtarĩ wĩra agĩe wĩra wa kũrutaga, ũguo nĩ icembe tũramahe rĩa wĩra. Aya kuma kaunti ya Nyĩrĩ, hau niho tũgũkinyia mohoro gĩtaũ mĩarahũko ya mũthenya wa ũmũthĩ. Ngatho nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtũcagũra na gwĩtĩkĩra gũtwĩrorera television ya Kameme TV. Niĩ ngĩkwenderea mĩarahũko mĩega, hũthiĩ na mbere na gũkenerera tabarĩra iria cikũrũmĩrĩra. Angĩkorwo gũcoka mĩhang'o-inĩ yaku, thiĩ ũreme gũkumia na ũtigĩrĩre ũndũ ũrĩa wothe ũreka nĩ ũgũkorwo ũgĩgũkenia. Niĩ njĩtagwo Gĩcimo Tuma na Mwarĩ wa Mwangi, ũrĩa nĩwe mwathĩrĩri na njĩra ya ciĩko. Tupatane jioni, gĩa na ihinda rĩega.